Nĩ gĩkundi kĩa athĩnji kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwamũkĩra mathomo marĩa marĩmenyagĩrĩra njũa kuma ithĩnjĩro-inĩ, kuona atĩ ikoretwo igĩthũkanga nĩ kwaga bata. Abithaa mũnene mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa njũa gũkũ bũrũri-inĩ Macekadie akiuga atĩ makuruhanĩtie makĩria ma anyiti itemi 2,000 guothe bũrũri-inĩ, kuona atĩ gĩcunjĩ kĩa 50 cia njũa ikoretwo igĩthũkangĩra ũthĩnji-inĩ, ũndũ ũrĩa matanyĩte ũkinye mũthia. We have realized that hides and skins are mostly destroyed in slaughterhouse, and that is why we are targeting flares. It is destroyed like 50% in slaughterhouse is where the defects affects the quality. So that is our aim. And the aim of the government this time is that we produce good quality for our own. Kadia ugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 80 cia njũa ikoretwo igĩtũmwo nja wa bũrũri, gũkũ bũrũri ũkĩgĩra iratũ kuma nja na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ no nginya ũkinye mũthia. We are exporting 80%. And then again we import shoes. We don't want to do that anymore. We want to be exporters of products. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩ Waigũrũ ugĩte atĩ itanya inene nĩ gũtigĩrĩra atĩ ngothi iria ciumaga mahiũ-inĩ itigũcoka kũrĩra thĩ. Waigũrũ ugĩte atĩ ngothi cirĩ na umithio mũnene makĩria, na thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa ũthondeki wa iganda cia Saga na mĩbango ya gũthondeka indo iria ciumanaga na ngothi iria itabanagĩrio gũkũ. Koguo arĩmi mararĩma ng'ombe kana arĩa mena ng'ombe iria marendia igathiĩ kwĩ slaughterhouse igathiĩ to industrial park, na industrial park igathiĩ nginya user. Iretwo value addition, na program ĩyo nĩ gũteithia ona kwandĩka andũ kũrĩa industrial park. CC wa ũrĩmi Dr. John Gachara akiuga atĩ makoretwo magĩthomithia athĩnji na ene biacara bata wa kũmenyerera njũa ici, kuona atĩ hau kabere ikoretwo ikirekererio. Nĩ tũĩ ũyũ nĩ wonjorithia ũngĩtũma tũhote ku improve life cia andũ aitũ, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere kũmathomithia twĩ ngwatanĩro na thirikari nene, nĩ ũndũ industry ĩno tũraiga ya leather nĩ industry ĩrarekereirio, no thaa ici kwĩna mũbango wa kũmĩarahũra, na nĩ tũrenda arĩmi aitũ a mahiũ mahote gũ take that advantage na mahote ku benefit na warahũri ũcio ũrenda gwĩkĩrwo wonjorithia wa mahiũ. Nĩ ũndũ ũrĩa athĩnji makenereire makiuga atĩ rĩu nĩ mamenyete bata wa njũa, na iria makoretwo matarĩ na bata wacio makiongerera atĩ kaingĩ njũa ithũkagĩra mĩthĩnjĩre-inĩ na mĩigĩre yacio. Twathoma ũhoro wa kũmenyerera ngothi kĩthĩnjĩro, tondũ rĩngĩ gũkorwo ng'ombe nĩ ũkaga ĩ njega ngothi, no yakinya gũkũ kĩthĩnjĩro ĩgatematemwo kũringana na haraka citũ na tũhiũ tũrĩa tũthĩnjaga natuo. No kũringana na ũmũthĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ atũretera tũhiũ twega tũngĩhota kũthĩnja natuo tũmenyerere ngothi, tondũ tugaga ngothi tĩna mbeca na nĩ ithuĩ tũthũkagia ngothi na tũhiũ. Tũkaugaga ngothi tĩ njega nĩ reject, no rĩ kũringana ũrĩko rĩtemangĩtwo. Menyerere ngothi, tondũ ngothi nĩ gold thaa ici tũraria. Na tũracokia ngatho mũno tondũ twahota kũbeo tũbiũ twega mũno, tũtikathũkie ngothi. Kabiũ ta gaka nĩ gakũruta ngothi kabiũ kega mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.